Tũraria ũhoro wa maũndũ marĩa wĩkagĩra hitho-inĩ. Ũkona Kristo mũhũtu. Ũkamba kũrega gwĩta mũndũ waku wa kamera. Ũkahe mũndũ ũcio kĩ? Ũteithio. Ũteithio. Mũndũ mũrwaru. Ũkahe mũndũ ũcio kĩ? Ũteithio. Ũteithio. That is it. That is what the Bible says. Thĩinĩ wa Mathayo, I think, na ndirahĩtia ndĩreciria nĩ 25. Nĩho hau. It's Matthew 25. Na githĩ tiguo Mũthoni? Yes. Yeah? 25 from 35. Ndarĩ mũhũtu. Wanyita? Rĩu nĩ raithi mũno mũkĩheana nyina wa Wangarĩ. Tondũ mũtirĩ mwathoma hau. Mwĩciragia gwaka makanitha nĩkuo gũkamũtwara na kũhakithia rangi nĩkuo gũkamũtwara kũrĩa. Na andũ na metagwo atĩa mababaĩ maku maragwa thĩ. Ndũkehe mũndũ. Safi safi nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kau ka mũingĩ nĩngetwo Man Simon. Nina nĩngetwo Katatũ Kĩhomoka. Mũtharaba-inĩ na harĩa Jesu akiugire it is finished. Yes. Koguo meaning that mathĩna maitũ mothe mathira. Nĩ mathira. Na thirĩ ũrĩa wothe twarĩ naguo. Akĩũrĩhĩra hau. It was fully paid. Yes. Tondũ nĩ waigire it is finished. Yes, yote yameisha. Asante sana. Na nĩ wega mũndũ ũikaraga agĩtĩkĩtie na akĩmenya ũguo. Atĩ angĩkorwo wĩ mũkristiano, nĩ wega ũikara ũkĩmenyete atĩ Jesus did not die in vain. Yes. Ĩtagwo kĩrĩa magĩciragia he died in vain. Yeah. Nĩ wega gwĩtĩkia atĩ he did not die in vain. Yes. Na ndarĩ ũndũ mũnene tu Kristo endaga ũikare tu ta kwenda gwake. Wende Ngai na ngoro yaku yothe. Yes. Na meciria maku mothe. Na muoyo waku wothe. Ũcoke wende mũndũ ũcio ũngĩ ũtara wĩyende. Wĩyendete. Rĩu kau nĩ kaũndũ ga kũremwo rĩu. Tũ maũndũ tũu. Twĩrĩ tu. Twĩrĩ tu. Ũremwo. Maya ikũmi na matiakĩrĩ maingĩ mũno. Ũkũremwo no macio tu na nĩ matũmire agĩkue mũtharaba-inĩ rĩ. Just those two. Yeah, and you are good to go and you'll be there in heaven. Yes. Yeah, you'll be there in heaven. In heaven. No rĩu kaingĩ na kaingĩ nĩ ngĩkwĩraga ũcio mwĩtaga wa kĩroho na mamu. Nĩ maregaga rĩngĩ na rĩngĩ gũkũhe ũhoro wa ma. Makoya ndeto iria irakũbĩba thaa icio. Ndarakekwĩraga thuri. No ona twathiĩ kũrĩa igũrũ. Twathiĩ kũrĩa igũrũ. Gũtikarũgamagio gũkerwo atĩ ũcio nĩwe wetagwo Kata. Akoragwo gwa Kameme. Na maingĩraga thinacara nginya thaa inya cia ũtukũ. Mena mũthuri ũngĩ twetereire oke. Ũtigakorwo ũguo. Aza. In fact, Kristo ahũthirie maũndũ maya mũno. I think it is in Matthew 25. Aigire atĩrĩrĩ. Ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mũhũthũ mũno. Hagakorwo harĩ atĩrĩrĩ. Inyuĩ ikarai mwena ũyũ na inyuĩ ikarai mwena ũyũ. Tondũ ndarĩ mũhũtu, mũkĩhe kĩ? Gĩa kũrĩa. Gĩa kũrĩa. Ndarĩ mũnyotu, mũkĩhe kĩ? Gĩa kũnyua. Ndarĩ njera, mũgĩũka kũndora. Ndarĩ thibitarĩ, mũgĩũka gwĩka atĩa? Kũndora. So what does that tell you? It is telling you about service to humanity. Yes. Because service to humanity is service to God. Yes. Hatirĩ handũ Kristo akaiga atĩrĩrĩ atĩ waikara mwena ũyũ tondũ nĩwatongoririe gwaka kanitha. Atiĩragwo ũguo. Aca. Atĩ ndiarĩ na gwa gũkoma ũkĩnjakĩra kanitha. Gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. Ndũkanahenio. Koguo na makanitha maya ũrona mokagwo manene rĩ. Icio nĩ nyũmba. Icio nĩ nyũmba. Wanyita? Yes. Ũhoro ũrĩa mũnene nĩ ũcio ũigua ndakwĩra. Hatikerwo atĩ anga ciathire ciaikũrũkire. Rũgano rũnene nĩ rũu. Na nĩ hagakinya handũ nginya ũmũrie atĩrĩrĩ. Ai, we onawe rĩ ndũratũhe ũhoro ũrĩa kũrĩ. Ithuĩ tũtiakuoni? Tũtiakuonire. Tũtiakuonire. Nĩ rĩ warĩ mũhũtu ngĩaga gũkũhe gĩa kũrĩa. Tondũ ndiakuonire. Nĩ rĩ warĩ mũnyotu ngĩaga gũkũhe gĩa kũnyua tondũ ndiakuonire. Warĩ njera rĩ. I never saw you. Yes. Nake akamera atĩa? Atĩ ũmwe wa macio mwekeire acio nĩ niĩ wekĩire. Nĩ niĩ wekĩire. No rĩu andũ mathiaga to extent ingĩ ũrigagwo what is their problem. Yeah. What is their problem? Yes. Rĩu ndũtinde gũkũ fastithĩtio na kwĩna andũ ahũtu na wamahe kĩndũ. Ayo wĩra nĩ kũrega ũrarega kũrĩa. We nĩ kũrĩa ũrarega kũrĩa twambe fast. Thiaga irima-inĩ na ngurunga-inĩ. Wĩ ngurunga-inĩ thaa ici na ina makũnia manene ma mbembe igathũkĩra nyũmba ũtakanina. Karumbeta gacoka kauguo. Andũ nĩ makoragwo na mũingĩ mũno. Na nĩkĩo ngwĩraga gũtirĩ ũndũ mwega ta gwĩthomera kĩ? Kĩrĩkanĩro. Kĩrĩkanĩro. Ĩĩ. Ĩĩ, na ũmenye kwa Ngai gũtirĩ ignorance. Ĩĩ. There is no ignorance. Yes. Ĩreragwo atĩ has no defense. Ĩĩ. Maũndũ mothe nĩ ũĩ tondũ wĩ muore ruoro. Ĩĩ. Na Ngai agatonya thĩinĩ waku. Yes. Kĩrĩa wekire nĩ kũmũingata wekire atĩa? Wamũingatire. Na mehia maku. Ĩĩ. Tondũ ndangĩikarania na nyũmba ĩmwe na kĩ? Na mehia. Ndarĩ thiritũ na mehia. Ĩĩ. Nĩwanyita? Yes. Akĩona reke eke atĩa? Aikare kando, Ĩĩ. we wĩyathe na wĩke ũrĩa ũkwe. Ũkwenda. Mwatũngana kũrĩa rĩ. Ĩĩ. Nĩ ndarĩ mũhũtu. Ĩĩ. Na thikĩrĩria, na ndakwĩrire ngĩkwĩra atĩrĩ, hatirĩ handũ mũndũ akegwatia. Because tondũ thĩ ĩno ndĩrĩ yagĩa na vacuum Ĩĩ. ya Ngai. Ndakwĩrire from the word go. It was God the Father who himself used to come. Ĩĩ. Magaikara thĩ, Biblia yugaga wega mũno nginya hĩndĩ ĩrĩa Adamu ehirie. Ĩĩ. God the Father used to visit him. Yes. Magateretangaga. Nginya akĩmũria kagũthirie atĩ ũtaranjĩtĩka. Ĩĩ. Ĩĩ. Akĩmwĩra ndĩ njaga, ndĩ njaga. Kamwana nderora ũguo, nderora ũguo. Ndĩrona ta ndĩcaga kuonwo nĩwe. That was God the Father. Ĩĩ. Wajita? Yes. Na ũiguano ũcio ũgĩthũka. Na Ngai akĩaria na andũ ake for the longest. Ĩĩ. Until Jesus Christ came. Yes. For another 33 years. He was here. Ĩĩ. Agĩtũcokia thĩinĩ wa kĩ? Wa ũiguano witũ na Ngai. Ĩĩ. Eventually we crucified him. Yes. Nake athiĩ aigire atĩa? Augire atĩrĩrĩ, ndiramũtiga moko matheri. Ĩĩ. Ndamũtigĩra roho Mũtheru. Mũtheru. Ĩĩ, amũikaragie. Koguo rĩ, mũndũ gũkorwo atarĩ na Ngai nĩ wendi wa? Wake. Nĩ wendi wake. Ĩĩ, gũtirĩ ihinda kũrĩ gwatuĩka atĩ gũtirĩ Ngai ithe, Ngai ithe mwana ngoro No kamaka mũno, tiga no kũrĩa itakĩũĩ ũrĩa gũgakorwo gũikaire tondũ ndiũĩ wega ko andũ nĩ makagwetwo na mahĩ na kĩrĩa na kĩndũ gĩtagwo na marĩtwa. Ĩĩ. Ũmake mũno wonete mũhunjia wanyu akĩhĩa. Ĩĩ. Nawe mũhĩe nake. Ĩĩ. Ũkariga ũkaigua othe muorĩte njĩra. Na nĩwe mwarũmĩrĩire. Na nĩwe mwaumĩte thutha. Na gũtigakorwo wĩthomere maandĩko. Ĩĩ. Ndarĩ mũhũtu. Ĩĩ. I think it is. Ndwaheire gĩa kũrĩa. Ndwaheire gĩa kũrĩa. Ĩĩ. Ndarĩ mũrwaru ndwokire kũnyona. Ndwokire kũndora. Ndarĩ njera ndwokire kũndora. Yes. Na kwĩ arĩa makerwo just because ya maũndũ macio tu. Ĩĩ. Makerwo ingĩrai ũthamaki-inĩ wa kĩ? Wa Ngai. Wa Ngai. Ĩĩ. Na aya angĩ marauga ĩhĩ tũtiakuonire rĩ. Ĩĩ. Merwo kabũra. Ingĩrai kamũrango kau. Tũtikũĩ. Ĩĩ, inyuĩ mũratonyera kamũrango. Ũtuĩkaga nĩguo mũnene biũ. Tonyerai kamũrango kau. Mũcomokere mwena wa mũndũ wa mũcengi. Agwetereire. Ĩndia akĩrĩ hau. Ĩĩ. Ĩĩ. Tũmaũndũ tũtũ tuonaga petty petty. Simple things. Na nĩ harĩa wĩragwo atĩrĩrĩ, maũndũ maya rĩ, nĩ marĩa ti marĩa wĩkaga ũkĩonagwo. Aca. Ti marĩa wambaga gwĩta social media. Ĩĩ. Ti marĩa wĩkagĩra gũkũ ũguo atĩ twĩkagĩra gũkũ ũguo Facebook na kũrĩa kũngĩ. Ĩĩ. Nĩ maũndũ marĩa tu wĩkaga o ũrĩa Kristo oigire atĩ reke guoko gwaku kwa ũrĩo Ĩĩ. gũtikamenya ũrĩa kwa ũmotho kũreka. Kana Ĩĩ. guoko kwa ũmotho gũtikamenya kwa ũrĩa kũreka? Kũreka. Kũreka. Ti maya ma kĩrĩa ma twĩtaga ma gũcaria likes. Ĩĩ. Na ma gwetha tap tap. Yes. Ĩno ya kĩrĩa na ma lions. Ĩĩ. Ti macio. Aca. Aca. Tũraria ũhoro wa maũndũ marĩa wĩkagĩra hitho-inĩ. Ĩĩ. Ũkona Kristo mũhũtu. Ĩĩ. Ũkamba kũrega gwĩta mũndũ waku wa kamera. Ĩĩ. Ũkahe mũndũ ũcio kĩ? Ũteithio. Ũteithio. Ĩĩ. Mũndũ mũrwaru. Ĩĩ. Ũkahe mũndũ ũcio kĩ? Ũteithio. Ũteithio. Ĩĩ. That is it. That is what the Bible says. Thĩinĩ wa Mathayo, I think, na ndirahĩtia ndĩreciria nĩ 25. Nĩho hau. Ĩĩ. It's Matthew 25. Na githĩ tiguo mũthoni? Yes. Yeah? 25 from 35. Ĩĩ. Ndarĩ mũhũtu. Wanyita? Rĩu nĩ raithi mũno mũkĩheana nyina wa Ngarĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ mũtirĩ mwathoma hau. Mwĩciragia gwaka makanitha nĩkuo gũkamũtwara na kũhakithia rangi nĩkuo gũkamũtwara kũrĩa. Na andũ na metagwo atĩa mababaĩ maku maragwa thĩ. Ketha mũndũ mũhũtu. Ndũkehe mũndũ. We rangu ndwakumbagĩra Sunday na Saturday mũkahake kanitha rangi. Mũkahĩa tu. Mũndũ agĩe na awakening. Na realization ya maũndũ macio. Ti maũndũ maya manene wonaga. Aca. Kanitha-inĩ anga nĩwe ũrarutire mbeca cia itĩ nuthu. Nĩ wega. Na hatirĩ na thĩna. Yes. Nĩwe ũrekire atĩa? Ũrarutire. Ũrarutire. Kanitha ũcio tondũ wĩna ciana itarathiĩ thukuru rĩ. Wĩna andũ ahũtu rĩ. Kwĩna andũ arwaru rĩ. Nĩ ũthiaga kũmarora. That is what Christ is asking. Tondũ hatirĩ handũ Kristo aigire atĩ na mwaka kanitha mũgaiga itĩ. Akusema hiyo. Aratwĩra tu tũrore acio less fortunate. Na ndakwĩria ngĩkwĩra atĩ ona in the book of I think it's the book of Judas. Nĩ yugaga wega ũhoro wa ũndini ũrĩa mwega. Ũndini ũrĩa mwega. Religion. Ũndini ũcio rĩu ũrĩa mwega nĩ ũrĩkũ? Ndarĩtie atĩ ũhoro atĩ wa gũthiĩ hija. Ĩtagwo hija. Kana andũ. Pilgrim. Hajj anga andũ. Pilgrim icio. Hatiarĩtio hau. Na maũndũ marĩa mũrabanga mwĩ PCMF. Gũthiĩ games. Na kĩrĩa ĩtagwo nja gũkũ gũthiagwo rũgendo rũrũ rũthiagwo kũrĩa Isiraeli. Isiraeli ti macio. Ũgathiĩ Isiraeli na still ũkahĩa. Ndianyonete kũrĩa Kristo athĩnagĩrio. You know I love the Bible. Na wakati nĩmĩendete nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ĩthomithagia mũndũ. Maũndũ very basic. Yes. Very basic. It's complicated. It's not. It's not. Arĩa matũthomithagia kuma nĩo macomplicataga nĩgetha ũtindage hau. Na magakwĩra tũremwo. Na magakwĩra wĩ mwana no nginya wĩikare rũnyondo-inĩ. Na wakwĩra rwĩmbo rũrĩa tũnyue iria rĩa kĩroho. Tũcambe ũtugi wa Jesũ. You burn in hell. Maũndũ very simple, maũndũ very basic. Rĩu thĩna wa ũheani ũrĩa rĩu ũkoragwo kuo na no mwega. Rĩu ningĩ naguo ũkaregana na kĩ? Na ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugĩte. Na ũrĩa Bibilia ĩraiga. Koguo ndũra count. Ũkarega gũ count. Tondũ ũkĩnyita Ngai gĩthua. Aca, hapana. Tiga amekataa. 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 Rĩu tũmaũndũ tũu basic atĩ wĩna mboco hau. Ũkĩhe mũndũ. Igathũka. Kaba irĩo nĩ mbũca. Nĩ andũ aigana manĩkaga mboco ikombũka mboco ũgacoka ũkaigua ciĩrwo no iteirwo mũgũnda. Imere maitĩka. Na ũgacoka ũkaigua atĩ icio nĩ kũriganĩra ciariganĩire. Cirariganĩra atĩ andũ marĩ o ahũtu. We need to teach ourselves. Tondũ maũndũ maya ndũrĩ hingo ũkerwo nĩ mũhunjia waku. They won't tell you. Yes. They want to be you to be there. Ũikarage hau ũguo nĩgetha agathomagĩra tũraini tũrĩa tũgũkũhĩngĩca. Akwĩrage tu ũhoro wa taithi. Na kanitha mũraka anga na ndũĩ. Ũgũtaithi na ũkahĩa. Tũtigane nayo. Ndirauga mũndũ atigane nayo. Ndirauga mũndũ atigane nayo. No nĩ ũgũtaithi na still you burn in hell. It does not count. Maitũ rĩngĩ twĩhocagia hau taithi. We nĩ ũramenya maũndũ macio Kristo amaragĩria rĩu e igũrũ. Aramaria rĩu e igũrũ. Yes. Na nĩwe mwene. Ũrauga atĩ ndarĩ mũhũtu. Nĩwe mwene ũcio ũgakora. Na ũmenye atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa gĩtĩ gĩa cira rĩ. There is Christ. Ũrĩa ũgakorwo e advocate waku. Then there will be another person there. Yes. Who is known as the devil. The Lucifer. Yes. Rwanyita. He will be prosecuting you. Ona nĩ akauga ngonia ta inyanya ciathũkĩire gwake na ndangĩhe mũndũ. Nĩ akauga Jesu akwĩra atĩ ndarĩ mũhũtu ndwaheire gĩa kũrĩa. Nake mũtungatĩri waku agakwĩra ũskip irio cia mũthenya ũmwe nĩgetha tondũ ngari ya mũtungatĩri ndĩrĩ mbeca itiraigana. One. Nake Kristo nake mũcukani akaiga atĩrĩrĩ. Na githĩ ndũrona ona nĩ wagerire hau na ndangĩkũhe kĩndũ. Nĩ mũcukani ũrĩa igũrũ. Jesu. Nakwa irio nake. Macokire gũte mboco icio ciothe mũgũnda. Aya safi basi nĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kau. To forgive me. Ĩĩ. Tondu mundu nĩ kĩ? I'm just human. Yeah. Ĩĩ. Na mutu mundu tu nĩ wamagwa na kĩ? Na ma Na mokĩra. Ĩĩ. Yes. Yes. Anaanguka, anasimama, na tena njamba no no akimenya nĩ kirundagwo nĩ mũicakwe. Ĩĩ. Yes. Yes. Acoka agĩkora mũndũrũme nake nĩ wa here and there. Ũguo muohere. Na tũkohera mũndũ rita rĩmwe. Muohere. Ĩĩ, rahĩtia rĩngĩ ũmuohere. Na anake aya me gũkũ Nairobi rĩ, mangĩaga kũrorwo wega rĩ, nĩ mekũraga andũ ao na kũrĩa gĩcagi. Ĩĩ, mangĩaga kũrorwo wega. Ĩĩ. Nĩ wega ta rĩu na gũkũ kwĩ mĩgũnda rĩ, ũgakoraga baba wanyu ena mũgũnda wa ĩka 5 rĩ. Ndwĩ kũndũ kũu kũrĩmagwo na matinga. Ĩĩ. Na rĩngĩ baba wanyu itinga ti rĩake nĩ gwĩkombora komboraga. Ĩĩ. Rĩu mwanake ũmwe agekĩra ngeciria atĩrĩrĩ, baba wao rĩ, handũ hatindage akĩgiĩka rĩ, gwĩ tũtinga tũtũ, ndiũĩ kana nĩ ũtũĩ, tũnyitagwo ũguo na moko. Ĩĩ. Ndakamenya karĩa gatwarithagio. Ĩĩ. Yes. Yes. Baba wa kandeo ithe thibitarĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa kanyamũ karĩkũ? Kau. Kau. Egũikũrũka o gũkũ Naikuru. Ĩĩ. Aikũrũka Naikuru rĩ, akoera ithe gatinga. Gatinga kau. Ĩĩ, kau gatwarithagio na moko. Ĩĩ. Gako gatarĩ gũtindĩkwo karatindĩkwo. Wako gũtindĩkwo gatindĩkagwo. Ĩĩ. Haya, ithe rĩ, no athuri aya matakĩrĩ maikĩtie mĩaka mũno na mĩaka kĩndũ around 65 ingĩigua. Ĩĩ. Hau ũguo. Na mwanake akoya gatinga gake, agagatwara na kũrĩa gĩcagi, gũciana na kũu Moro. Na kũu. Ĩĩ. Agatwara rĩ, nĩgetha ahũthahũthĩre ithe mũrigo, tondũ itinga narĩo rĩ mathĩna maingĩ, tondũ rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũkomboraga itinga rĩkaga gũka mũthenya ũrĩkũ? Ũrĩa warĩkombora. Ĩĩ. Na andũ acio a matinga macio ma kũrĩma rĩ, onao no andũ. Ĩĩ. Ĩĩ, mũrĩkanagĩra nake nginya mũthenya. Ĩĩ. Agacoka agakorwo harĩa ararĩmaga ndaneka atĩa? Ndanarĩkia. Ndanarĩkia. Ĩĩ, agakwĩra ndirĩkĩtie, reke nyambe thiĩ ndĩkie kawĩra kau. Agacoka akaigua mũndũ ũngĩ still Ĩĩ. ũraruta mbeca nyingĩ ingĩ gũgũkĩ? Gũkĩra. Koguo no ũcererwo nĩ kĩmera. Ĩĩ. Andũ aingĩ manacererwo nĩ kĩmera metereire andũ acio a matinga. Yes. Ũngĩmoria ta rĩu na gũkũ kwa mũndũ ũgwĩtwo Gĩkabũ, Ĩĩ. na gũkũ kwa mũndũ ũgwĩtwo, na gũkũ gwĩtagwo Gĩkabũ, na gũkũ kwa mũndũ wĩtagwo Wandaro, Ĩĩ. na kũu Njoro. Nĩ makwĩraga tondũ mĩgũnda yao no mĩnene. Ĩĩ. Magwa nĩ tũracereirwo. Ũkamũria nĩkĩ mami? Ti Joseph ũrĩa wa itinga. Ĩĩ. Ĩĩ, ndatuhenia tuhenia mũico mũico. Twacoka kũgundũra na itinga nĩ rĩathũkire. Ĩĩ. Nĩwanyita kĩndũ kĩa mũthemba ũcio? So you decide, let me go and buy my father gatinga. Gatinga kau marĩkĩraga tuo kĩ? Maguta. O maguta. Ĩĩ. Mekĩra maguta makarurumia kanyamũ. Ĩĩ. Mageka atĩa? Akarĩma. Na agĩkĩra ithe kanyamũ gaka rĩ, nĩgekwenda rĩu mwanake wa kũu mũciĩ. Ĩĩ. Mwanake ũrĩa ũtuagĩra. Ĩĩ. Na magĩthiĩ na akĩonio, mwanake akĩonio ũrĩa kanyamũ gekaga atĩa? Kahũthagĩrwo. Kahũthagĩrwo. Ĩĩ. Wanyita? Ndũĩ na athuri makoragwo me curious mũno. Ĩĩ. Athuri me makinya mĩaka onayo gakoragwo wĩ curious. No, they are very curious. Atĩ ciana ciakwa iroka kwĩra mũndũ wa wĩra ũrĩa gwĩkwo. Ona nĩ ndĩrenda kũigua nĩgetha njiguage nĩkĩ gũthiaga atĩa. Ĩĩ. Agakĩrwo rĩu kanyamũ rĩ, warĩkia gwĩkĩra maguta rĩ, Ĩĩ. ĩno nĩyo switch. Ĩĩ. Wanyita? Ũgagekĩra oni. Ũgagekĩra oni. Ĩĩ. Okorwo nĩ gakũgucia na mũkwa ũgeka atĩa? Ũkagucia. Ũkagucia na mũkwa. Ĩĩ. Kena engine ya 22 horsepower. Ĩĩ. Kĩndũ kĩa mũthemba ũcio kana 15. Ĩĩ. Kana horsepower iria gakĩrĩ nacio. Gĩkĩ nĩ kĩraciĩ gĩakwa ũngĩona nĩ gateng'era mũno rĩ. Ĩĩ. Na maya nĩ maguta ũkanyihanyi. Ũkanyihanyihia. Ũkanyihanyihia. Ĩĩ. Na nĩgetha gekindĩra karĩme ũriku ũrĩa ũrenda rĩ. Ĩĩ. Ũkainamagio. Mũthenya tũrathikĩrĩria. Tũrathikĩrĩria. Thĩ twaraigua. Ĩĩ. Na agakĩona mwanake nĩ ambĩrĩria gwĩka atĩa? Kũrĩma na nĩ anyita. Na nĩ anyita. Ĩĩ, nake kaũndũ kahũthũ. Ah, kau nĩ kahũthũ. Kau nĩ kaũndũ kahũthũ. Ĩĩ. Na ti ngari atĩ ũrabatara gũikarĩra kũrĩa igũrũ atĩ wĩra minĩ. Aca. Ũrahemana na maturera. Mũkũnyita na moko gũtwarithia. Mwanake wa wĩra akĩrĩma rĩ. Ĩĩ. Nako rĩ. Akĩra mwanake wa wĩra atĩrĩrĩ, ĩka ũguo ĩ, nĩgetha mũgũnda ũyũ tũrĩkie na ihenya rĩ, Ĩĩ. we thiĩ ũrĩe. Ĩĩ. Wanyita? Yes. Na niĩ tondũ nĩndĩramenyire kũrĩma na kanyamũ gaka njĩke atĩa? Na niĩ ndwarithie hau hangĩ. Ndwarithie hau hangĩ. Mũira ũcokete. Ĩĩ. Ĩĩ. Mwanake akĩmwĩra nĩ sawa. Ĩĩ. Wanyita? Yes. Gatikiuma kahorie. Ĩĩ. Mũthuri na githĩ ndakĩambĩrĩria procedure ta iria cia ndagĩtarĩ a gũthĩnja. Ĩĩ. Yes. Kana ndereba wa ndege. Ĩĩ. Ndũĩ aragĩtwarana nacio. Ĩĩ. Ciĩtagwo checklist. Yes. Ĩĩ. Maigire atĩa? Ũgekĩra oni. Ĩĩ, wekĩra oni rĩ. Maya nĩmo maguta. Maya maguta. Gĩkĩ nĩkĩo kĩraci. Gĩkĩ nĩkĩo kĩraci gathiĩ mũno ũgeka atĩa? Wendaga cimbe mũno rĩ. Ũkainamia. Koguo rĩu haha maguta ndikũhihinya mũno maguta. Ndikũhihinya maguta mũno. Ndikanjũke. No mwanake ũndĩ ta ararĩma igũrũ mũno. Arĩma igũrũ mũno. Ekwenda kuongokerwo tũmaguta. Nĩgetha mbembe yume wega rĩ. Arikarikie. Na nĩũĩ kwĩ andũ mapandĩkaga. Handũ kĩu gĩatũma apandĩke arekie rĩ. Aikara moko nĩ ta magĩaga grip. Karemwo nĩ kũrekia. Ndũrona mũtumia kana andũ arĩa matwarithagia nduthi makĩruta nduthi. Yes. Anyita maguta ũguo rĩ, angĩigua nduthi ĩyo rĩu nĩyambĩrĩria kũra rĩ, ĩtonyaga gĩthaka ũkarigwo yatonya na thibindi ĩyo nĩkĩ. Apandĩkire maguta eka atĩa? Ongerera. Ongerera. Rĩu mũthuri ũyũ rĩ, na kanyamũ gaka gake ndarurumia. Na anyita kĩraci arekia. Nĩ tiguo? Gatiamũthuka rĩa mbere. Anyita kĩraci thĩinĩ. Ndongerera maguta. Arekia rĩa kerĩ. Mathire nako. Ona hatirĩ handũ kahuta, macembe mahutanirie na tĩri. Hakuhĩ kamũmbũkia aikarĩte ũũ. Kũmũmbũkia kana nĩ mũtĩ-inĩ. Ĩkũgĩrwo. Na mwanake nĩ athire ranji. Agĩrirwo. Agĩrirwo. Athuri makoragwo me very curious. Yes. Mĩaka yakinya hau. Na ũkarora aingĩ nĩo ũkoraga nĩ mehũrĩte nginya na nyundo. They are very curious. Yes. And they think that they can relive their younger years. Atĩ no njĩke. Ndũĩ nĩ ararigwo atĩrĩ ũramwona tarĩ mũkũrũ mũno na ndakĩremetwo. Rĩu hĩndĩ ĩyo oka aharũkĩtie rĩ. Oka aharũkĩtie aharũkĩtie nyamũ ĩtagwo kĩrĩa habũrũni. Nĩ oka Ovaroro. Ena ovaroro. Baba wanyu. Yes. We wĩna gũkũ ũhũragĩrwo thimũ. Aro. Twanyũkĩte haha Moro dispensary. Tũrorete Moro dispensary. Nĩkĩ ningĩ kana nĩkĩ gwathiĩ? Baba wanyu nĩ eyũraga. Titeho. Na kĩ kwĩita? Ũrĩa wona itinga rĩrĩa ũraraire gũkũ. Ũkĩrorwo rĩ, ũhũrĩtwo mbaru cia mwena ũyũ. Yes. Wĩ mũhũre mbaru cia mwena ũyũ. Guoko gũkũ nĩ kunĩku. Tondũ gatiahutirie thĩ. Tondũ ekĩrire maguta mothe. Anina gatiahutirie gatiahutirie. Ndũĩ macembe maguo gũikũrũka thĩ. Na ũrĩa ũikũrũkagia macembe macio thĩ rĩ, nĩguo rĩu gatigaga gũthiĩ na ihenya. Ndũĩ injini ĩyo no injini ĩyo na in fact 22 horsepower rĩ, atakĩrĩ mũcetho. Yes. It's not a joke. It's very big. Yes. Wanyita? Nĩ injini nene mũno. Nĩ iria ihũraga maĩ na gũkũ. Na ĩgatwara maĩ kũndũ kũraihu mũno. Rĩu nĩ kau atĩ nĩ kwenyitĩrĩra ũguo. Ndaririkanire nginya kĩraci. Na ndarekirie. Rĩu nĩ gũteng'erania nako. Akiugaga mbu. Harĩa akarekeirie rĩ, ndũĩ nake thibindi. Gĩtigwo kahũrĩte mũtĩ. Ũhũragĩrwo thimũ ĩ gũkũ nake mamu wanyu akĩga ndekeherio gũkũ. Tũtigũkenda. Tũtigũkenda. Akũtũrehera ndeto gũkũ kanjũragĩre mũthuri. Na nĩ mũcang'ang'a wa thoguo. Na hĩndĩ ĩyo we weka ũguo atĩ nĩgetha ũmahũthĩrie wĩra. Ũmahũthĩrie. Tondũ hingo ciothe mwarĩ na mamu wanyu atĩ ũraga ũiguaga wa complainaga ũrĩa macereirwo nĩ kũhanda. Arabu. Nĩ macereirwo nĩ irĩma. Tondũ mũndũ wa karagita wa gatinga ndarĩ aroneka. Ore. Ore mũndũ wagũrĩire baba wao power saw. Kĩmuohithia mĩeri 6. Ũrĩa baba wanyu power saw. Kĩohithia baba wao? Kũmuohithia amuohithirie. Nĩkĩ atemete mũndũ? Nĩ matega makĩmũtengeria nayo akĩmũtema ng'ong'o. Akĩmũtema ng'ong'o. Wanyonete ũtukũ. We nĩũnjũĩ. Arĩ mũndũ ũrĩa wauma kũruta wĩra nake. Gadget icio nĩ itiganwo nacio. Ũthire ũkĩgũrĩra mama wanyu itinga. Kana ũkamba ũkaria na mamu wanyu wega ũrĩa umĩte gĩcagi na umĩte gĩcagi mĩaka 20 mĩthiru ũgĩũka gũthũkũma rĩ ũkoria mamu wanyu kana baba wanyu nĩ acenjirie ũrĩa wamũĩ. Watengeria mũndũ na wacu ĩkĩrurumaga. Ũkaigua werwo atĩrĩrĩ, rũu nĩ rũhiũ wamũne. Mamu wanyu ũrĩa amũnengera rũhiũ. Waiga ũnjũrage onani. Ĩndĩ mama wanyu wacu. No hingo ũrageria atĩ nĩgetha atĩ tũmĩtĩ twĩ kũu ndagatinde gakĩgiĩka na ithanwa. Ona kumĩraga na kũu ndũĩ nĩ gakomborithagio na agathiĩ. Agatara mbaũ ici agekĩra kĩrĩa arekĩra mũhuko. Tiguo. Acio makĩrĩ mbia mũno. Andũ acio tũnyamũ tũu. Yes. Yeah. Lot of money tondũ acio maikũrũkaga kũrĩa tinga ĩtangĩikũrũka. Kũu nĩo matemaga mĩtĩ ĩyo. Yes. Na wĩra wake no gũgĩtema na gwatũra na mbaũ iria ciagĩatũrwo agoka agathima buti. Ũcoke rĩu ũkĩmũgũrĩre gatinga kau. Tondũ nowe ũhandithagia rĩ. Nĩ gekũ reduce cost. Yes. Agũkinya gũkĩrĩmithia na itinga na ndũĩ. I think try to think by the way right now kũrĩma ta ĩka ĩmwe ĩna kĩndũ hakuhĩ ĩrorete hakuhĩ 5,000. Cia itinga ũkĩrĩma na itinga. Nĩ ũkĩrĩma na itinga. Ĩrorete hakuhĩ 5,000. Yes. Nĩ ndũkĩmũteithĩtie mũno. Mũno. Tondũ kau gekĩrĩtwo maguta ma 5,000 gekũrĩkia ĩka icio 5. Ciothe. Arĩkia ithe ndwamũteithia. Nake etua macacari. Ona kana o kũhihinya switch ya gwĩkĩra oni kaĩ kwĩna andũ aingĩ. Wathiĩ ũkũmuona ũgakwĩra atĩrĩrĩ, Mũngai, ndireciria kena hinya ũguo. Kana ndeng'eririe. Baba ithe tiko ndakwĩrire wĩtĩkĩre werekere Mbũgũ arĩmage na kwarĩ. Ndĩrenda hatũrĩkie mũgũnda ũcio na ihenya mbura ĩno ĩtanakĩa. Rĩu baba ũgũthĩtwo kũ? Ndagĩtarĩ mahũrĩte mbica mwena ũyũ. Makauga karendaga kũnduta mbaru icio. Mbaru ithatũ nĩ nyunĩku. Ta ciĩho. Na guoko gũkũ na githĩ ndũkuona nĩ maragĩkĩrire plaster. Ũkamũria rĩu baba rĩ, rĩu atĩa? Na niĩ mũhĩtia. Kanyamũ gatirĩ mahĩtia. Nĩ kwenda mũndũ wĩna ngima, mũndũ ũrĩte gatikwenda rika rĩrĩ rĩakwa na no kwĩigĩrĩra. Ndeigĩrĩra kanyamũ akĩgũrire kena hinya atĩa? Ũkamwĩra baba ũkauona tiko kena hinya. Nĩ harĩ tũngĩ twĩ hinya. Tũngĩ twĩ hinya. Kau nĩko ndĩramenya Mbũgũ no ũhote kũrĩma nako wega. Ndakanyitĩte kau kangĩra ndwarire nginya ndemu. Ona ndũngĩmenya kana nĩ mũtĩ ũcio wa ngũthi wanũgamirie. Arandwaraga ndemu. Thirikari ya Murang'a County.